nirewa menya ati ona nyumbere na indo thakate na shitifangetwa wega uthakocio nduonekanaga nikio theine wa kirathi gya karo kinyugo mwaura mothe dreda kuguthomithia uria ungihota kufanga rumu ya ciana na ntokorona mutaramu niwe Edith Wambui niwe uguturuta uria rumu ya ciana ifangago ti uhoro wa gukoraga t-shirt itukanite na furana utide muthenya mugima ugicaria indo haria ire na ungikoci bangite wega ni undu muhuthu nigetha ona riria uraharirya mwana agakorwo ari undu muhuthu kimuthambia no geka ati ugakorwo kiharirya maundu macio mothe na rumu iyo igako smart Edith nitukeneta muno ni undu waku gutunyita ugeni umuthi turenda utionie kubanga rumu ya ciana kurutagia ku ni kiroko tukwambia na kuhingura kati niguo rumu igie na utheri okay tumenyeru uria tugibanga tuone uria ri turabanga haya tukurutia na kati na kuhingura dirisha tukahingura kati nuguo wari kioguo ru ni kwagi utheri Teu ndiro na rumu yaku yothe uri hana mwana uri araire indo ciake uri aturahuthirire oira tutukabatware uri ri niguo uri ri watuika smart tutumenye uri atugubanga hari ethambagira kiria tumuguraga nakio detergents ciake tiga indo ciake cie sawa haya giki nikio gitanda gitu kia mwana ino giki ni gikondoro hena Macintosh tondu rimwe mwana diaper no iturikie mathugumo ni njega tondu ni ngiragiriria gikondoro guthuka na ni hari mattress cover ota mariri maito na mono tumakoragwa na mattress cover na wa mwana onaguo no ukoragwa na mattress cover uka make sure mattress cover ni wa mithinikira wega kundu mwana atekuigua kwina heels kou theinie tunyamu tutu natuo nitugiragiriria mwana ndakaigue heho riu ka make sure natuo ni watuo ha wega Haya. Soke tsokie mwana witu ha hoguo. Ndaumita kwirwo mwana ndakomagia na ngara. Ni itagwo ni mata. Makome marieri. Usio ni aratheka muno. Muno. Wow, ndagatanda gathaka ka mwana. Mwana waku wikite uguo ndangirio ni mosquito e warm e sawa haha naho ni haria mwana acenjagirio agethambira na tukaiga indo ciake ciothe handu hamwe handu ha gutinda ukirora kina kiha kina kiha na ni muhimu muno handu ha wikaraga he hatheru tondu niho uracenjeria mwana ni wega hagaikara he hatheru koguo ni wega hakahuro na ugikora na sanitizer ga sanitize agaikara he hatheru iki nikyo kirai kia mwana na ni hari toido twa totoys twa kumuthakia niguo aka enjoy bath yake agatiga kurira kuitigira mai na ni hari mu 54 wa ku drain mai wekira haha the ukarikia kumuthambia ukacoka kama drain doini haha ni tuigaga haria tu indo cia ku musanura kumutinia ndwara na ni hari bado o mat ege oigwa ringi mwana rimwe ni ahehagia muno ugakora ni undu wa nginya kuhando tarigi ona tiwe urerorera mwana no wega gukoragwo na kindu extra kia kumucenjeria Riu ni twauma mwena uria ungi wa kubanga indo cia gwithamba na mathabuni na diaper riu twi mwena uyu wa kuiga nguo cia mwana na ungikorwo ngai no akorwo agutanaheire ukorwo na ithanduku suitcase kana ndiro teno no haria hothe urauga indo ciaku bora ni mubangire wa indo niguo igakorwo easy we kuruta indo kana gutuma mundu igakorwo easy nginya mundu ahingura ri akona kira kindu uria kiigite heva ta muno kulibo tondu thiini wa nyumba yaku toko muraikara muri eri
kana we na mwiretu wa wera tokoro we angimenya muno taringi guthoma kamenya niki kana o mundu ongiwothe onawe nira guteithia mwenye tondu mundu nyakinyaga ukatukanirwo ukariganirwo ukadirikana wona handikitwo ugakoro we easy ukoya ihenya ihenya ninge ni easy aginya tondu rimwe thikwici maundu ni maingi tondu ni gukora haria wandikite kina ukahingura ugakora hatiri kina kogo ni gukwira kina ni missing na ni wega safety yaku na mwiri twa wira kila mundu agatuika good steward ya indo cia mwana na handu ha gubanga ati ciothe cihurunjukanite ugacibanga wega ugacikunja ugakunja na mubango niguo ukamenya niriko covered niriko sina plastic nini tadona gwa sifage wega stikogo gonyara wana wakwarikaraga hindi cio the smart generally ugikoro wina mifango mega utiri odore kuhingisaga na gutwekaga wira wa nyumba niguo muritu muno especially riria urarera mwana niguo riu na guo twaja tondu cia mwana ni nini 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 nito indo tuinge tuinge ikara twitubange wega wiro gakorwo wi muhuthu muno tondu woka kwa kindu no guko karirikana haria kiri woyete no kuoya ukamenyara ina stigarite igire ru nitumithia ngikwa kwina heho kana twike atia uguo ru nitwarikia gucibanga ru ni guciga ukikoja ni undu mweru guciga naguo ni undu ngi very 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 important haya tukwambia nana pe ugacibanga atĩ wĩ mwena ũcio wahingũra nĩ ũrona napĩ cigana gacoka ũkaiga raina o ũrĩa ciriganagia tondũ mũndũ oyaga napĩ na ũkoya raina koguo indo ciothe cia mũhĩrĩga ũmwe iraikara hamwe ũtiũ hĩndĩ ũngĩ ũka ũtukanie napĩ na igũrũ wacio ũigĩrĩre raina aca nĩ kando kando nĩ kando kando na Edith yo kegoria na kokiria kiu gitikonaini na hau eh mutumia no afataraga kubanga nguo cia mwana cia guthie handu agatigithukane na cia gutinda muci eh ni wega muno tondu nyukoraga ni undu nguo iria ikara nacio muci ri rimwe ni especially riri ara feed he nguo iguthukio ni irigo he nguo ikugia stain aru nona kila mundu enda guthi hindi cio the hard way smart ona ni urienda mwana waku ikarage e smart kogo ni wega guikaraga bagi ya mwana ina guo ngimucenjia especially especially cia kumucenjia agakoragwo nacio cia kucenjia na cia guikara mucie na iria angikuruma nacio yani ugacitigithukania uria cibatie tukuciga draw ino hari ona space ko modo ka space karya gothe atigaritwa nako agakahuthira wega akahuthira wega nigo indo ciaku cigaikara ciganeire wega ciganeire wega tiwoka wahingura uguo ndugutindo ukiuria kai kina ki kina giha tarua mwana arikia kwihura tariu kwiyoga ri itwaragwo kwicuragio ku kungikorwo kwina riua ni advisable migenja yume wega na kungikorwo gukiura wethe tari njega umecurie mukanda ini separate not room ini ya mwana riu ri nitwabanga kuu kungiguothe twakunja nginya nguo riu nituoka hari indo cia mwana cia guthakira gutaririe riu twi haha ha guthaka make sure itumitaga okay tukikura ithe kiari tuci twathakagira nja no thikwo ici kwi play corner ya mwana uka make sure ni wa mifanga uri ungihota na ni wa mi tuindo tutoi turia tunini urona twa guthaka nimwe ni uguthie thoko korega 10 kange ni gaciringi 30 we ndugagatige koe ona ngikona kamugeko kanini gatari na mandiko maingi toyo bado mwana waku no ariguaga e satisfied na kaigua ekuo muno tondu mwana gukura kwiragwo ni kuria ithako na gukoma nima yes riu ugeka waku ukamikaga cua hindi ciothe ni wa uhura tondu mwana waku ndethaka ikiri mwe ni guthaka na twana turia tungi ukahura for their own safety riu nacio toi he iria nene turia tunini muno ri ni wega ugatuikira handu hamwe na ndirona hari indo ici ciothe cia guthaka ri ndona hatiri kindu kingiganira kanua ka mwana aca no ni wega
yani ona ukigura toy ugakoragwa be very cautious tukagura tunyamure mwe tonini tondo mwana tongemuita tondo akoye tempted eager to know eager to experiment kogwa ni wega ugatika ukamikaga sure indo iria uragura ni very safe for your kid and again ona ukifagaga no wega toys ici tondo most of them they are plastic ugacithambia tondu manani ari kia kanwa ni chori gathabia na mai na thafuni ugathabia mai na kade ugekira kadeto kanini na gathafuni kanini wasithabia no gasikamura otaido ni woru mwana ona gikia kanwa ni kidete na jams igitire na jams na tomuhaka uthie beyond gukiroria uhoti waku ukinyite tondu akoro ndu ina hoti wakugura indo ta icie no akoro ni na mufira eni ona uthondekete na thogithi ona thogithi eni no ka make sure haria uikarite handu hega na mwana akamenya hau ni hothakagira okay tikaiga dikwesi tugaga tuikaraga two bedroom tuikaraga bed sitter no ni uri okubanga gutire hanini na hanene no kona hanene no ndurahuthira uria hagiriire no kona hanini no hahuthire uria hagiriire karo witoru haha ni habangiku rumwana ni ekuhota guka athake na mwana tondu no ari uka no ari cibangurania ndukaigwe we kunoga ugacibanga ringi no ugacibanga ngoro ino rigite mwena uyu kamiga mwena uyu na riu handu hau hagakorwo hagiriire muno twarikia kubanga kira kindu tondu ni wamenya haria kindu kiri na ningi ukibanga ni wona 1 2 3 ira ni ndiikwo ru ukoya mai no gekira deto ogo ni wina floor kana ni tile ukoya mai na deto na gathafuni ugabanguza thi ona utanabia na thi ukahura dirisaini ukahura uririini tondu no hakoro hahitukire rukungu ugathi ukahura hau chest of drawer kana haria wardrobe ire ya mwana iri ukahura wega iguru ugacoka ukarĩkĩrĩria na thĩ na ngĩona heva to kamũre kũringana na gĩko ũrĩa kĩhana tondũ mwana nĩ wa kũbacĩrĩrwo mũno no ũcokere o rĩngĩ ũndũ ũcio angĩkorwo rumu yaku nĩ nene no wega gũkorwo na ndĩmĩtaga niĩ mothers corner handũ ũngĩkorwo na gĩtĩ na ũngĩrelax na mwana ũhote kũnyita mwana waku wega ngai angĩgũteithia na ũngĩkorwo na ũhoti ũcio na space mũno ũkorwo na handũ ũngĩikarĩra wongithie mwana acoke toro onawe no uhuruke handu hau ona rimwe no uthie mundu ni rimwe ona ni uragwo ni toro tuko handu ngithie ikarira wirorere mundu ni enjoya ga rimwe kwirorera mwana wake muno kana oko muikaria tu ni wega na rimwe mundu arathambia nyumba ya mwana ED3 rimwe ya mwana ya toro ri ndiagira gukinyia kona ciothe rathi kona ciothe ndukathambia haha tu hahothi-inĩ haha tũrona ũthiĩ kũu rungu tondũ rĩmwe mbũmbũĩ nĩ ĩthire yaka kanyamũ nĩ kahĩtũkire ũguo ka kĩrĩa gathiriri ũguo ũguo thuraku nĩ yũkaga one ugaga gũtiũkaga thuraku kana kĩ nĩ wega ũgathiĩ ũgakinya dasta kona tũkona ũka make sure nĩ gwathera thank you Naru ni twakinya muthia wa tabarira yo muthi ya kirathi gya karo kinyugo maura reke hindu ya ngingicera gwa kungakora ati ni wabanga rugu ya mwana uria kwagirire na togwo twakorwo tukirwo ni Edith ni ati ni ngakora ni wikietie ragikona ciothe tondu riria kwagia karo kungukana kwa babubu ciana nyingi ni ire allergy ugakora ati agiukira rucini ni arambia na gwathimura na ni tondu hihi ndu na thambia rumu wega ningi otogwo twiga kuhingura dirisha no kaundu kega tondu ni gateithagia gwakona riera riega muno ni undu wa guthie na mbere na kwirorera oni ngi gu subscribe kirathi gya karo kinyugo maura we uta subscribe ite thie ho ucharia kirathi gya karo kinyugo maura subscribe no hit the notification button todo twina irathi ingi nyingi muno makiria iria cigukorwo cigukinyira thiini wa channel ino ritwa riakwa ni karo kinyugo maura